kwa kunini? Amezidi. Moroto wa kigomano kia Matereba, Masako ya Nanyuki Express Cabs ni kũririkania mawatho ma barabara na ũrĩa magĩrĩirwo ni kũgucĩrĩria athii. Makĩthomithio ni maobitha ma borithi barabara-inĩ na maobitha ma NTSA maririkanĩtio mamwe ma mawatho barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa yonekaga kaingĩ barabara-inĩ. During the session, we have talked with the drivers on what they are supposed to do, especially on the traffic issues. The laws that they are supposed to be following, and those laws that will be always keen on enforcing. Tutazidi kuongea nao, si mara ya mwisho. Tutazidi kuwakumbusha ili wazingatie usalama barabarani. Arugamiriri asa kweno mugiete bata munene wa kigomano giki ni kuona ri wira ni usokereirie na ni kuri na Matereba marari musie na kwa uguo kuri na bata munene wao kũririkanio mekire ya maundu rubongeini ruokui. Deva itu ingi ni maraigite ngari ciao ona marua matiragatite na mundu aroka gaigirite ngari ni akariganirwo. Tukona ni wega twite andu a NTSA mo na national government moke base commander na team ya OCS moke mathomithie dereva chito mitaratara ya watho mama chokerithie oringi nigetha andu aitu makoro mari safe na gukoro ati athi aitu matirora already ni marathie na mbere na kuingira ngari chito. Matereba ya mugete kithomo giki ni kimanorete mesiria na kumongerera ogi na riu maributhagira kithomo giki kugucireria thi na gukoro na ubasireri barabara-ini. Hau kabere-ini riria twambire gupaki ngari citu he maundu mama mariganiire no riu ni tucokete tugetirwa atongoria NTSA atongoria traffic magaturirikania maundu maria twagukoro tugika na ni wega muno na undu ucio ni wa gutuerimisha na wa gututwara ikinya ringi mbere nigetha gutuhote guikarania na andu andu taratwa kore tuturanitwo nao ni undu wa covid ri tukorwo tumenyetwe tuguikarania nao wega uthanya wa muthe ni twathoma maundu maingi matiganite kufuata watho wa farafara uria mundu afate gutwarana na customer vikuire na maundu magita ma gukorwo utheru bisha ya kuita dereva ni yoronania kwa sako na mundu maria mundu agiuciria na mo customer nigetha akoro hingo ciothe ukimutwara haria hothe arathie. Kithomo giki giukite mieri ere thabari cia reri nginya muci wa Nanyuki cia rugurio kuria gicunji kia Matereba gikoretwo gikiuga ukui wa mugithini uraima Matereba ma taxi wira indi kithomo giki maruga nigikumateithiriria njira cia gutauko uria wira wao ungikurio nigucokereria kwa mugithi. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Murithi.